maria mamotetwo ragi ngathĩti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kana tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩga Fox back to Chako ngathĩti ĩno kugero ĩga Kenya mahota gwĩkora magĩcoka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara nĩ ũkũririkana President William Ruto akĩingĩra oigĩte aroka kũnyihia mathogora ma ngathi nĩgetha andũ aingĩ macoke kuma ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara nĩgetha andũ makorwo makĩhũthĩra ngathi no mĩbango yothe nĩ haraganĩte na kũratuĩka atĩ nginya ngirimiti ĩrĩa yarĩ kinyanĩria maũndũ maya gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na kambuni ya kuma kũrĩa Saudi Arabia ngirimiti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũharagana no mũno ona ngirimiti ya Saudi Arabia ĩgĩũkaga kũharagana thirikari ya Kenya nĩ yongereire igoti rĩa ngathi na igoti rĩrĩ kuongererwo na gĩkĩro ũtangĩtĩkia ndoka nĩ gũgũtaria ndeto yothe kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuongerera magoti maya ma ngathi nĩ megũgĩtũma kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma thogora wa ngathi ũthiĩ na mbere na kwambatĩra nĩ kĩũndũ kĩronania gũtiarĩ na itanya rĩa thirikari ya Kenya kwanza ya gũteithĩrĩria andũ gũka ũhũthĩri-inĩ wa ngathi andũ aingĩ actually ona ũrĩa mũgũthiĩ nĩ gũcoka megũcoka ũhũthĩri-inĩ wa makara na maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ngũ rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ kuga no igate ihinda rĩa ũtungata rĩa mũnene wa DCI etagwo Mohamed Amin ihinda rĩa kĩnĩrĩthirĩte arakoretwo agĩtungata na kandarathi ĩno nĩ kandarathi eruhĩirio mwaka-inĩ wa 2024 na ĩno nĩ kandarathi ĩrarĩ ya mĩaka ĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩa kandarathi nĩ rĩthirĩte na aratungataga na kandarathi tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinyia mĩaka ya retire ũguo nĩ kuga twahota gũkorwo mũnene mwerũ wa DCI ngathĩti ĩno gĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya nĩ ĩroiga kwĩna thĩnĩkĩrĩrio nene mũno kũrĩ arĩa maroiga eruhĩrio kandarathi nĩgetha thiĩ na mbere na gũtungata arĩa angĩ nĩ maroiga maũndũ macenjie no mũno kũratuĩka ona kĩama kĩa ODM nĩ kĩrakorete president na makamwĩra nĩ wega ũyũ arekererio athiĩ nĩgetha makorwo magĩthondekania sector ya maũndũ maya ma ũgitĩri werũ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthurano kĩa mwaka tũrorete wa 2027 koguo kwĩna andũ marona gaka nĩ kega kanya kega ga gũthondekania maũndũ maya mothe megiĩ honge cia ũgitĩri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People Day ngathĩti nũrega inside Joho's push for DP ati Hassan Joho minister nĩ arenda gĩtĩ kĩa deputy president gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩramererio matane andũ aingĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirio nĩ deputy president Kithure Kindiki no Kithure Kindiki nĩ akoretwo akĩmemio nĩ maita maingĩ magwetetwo andũ makoiga nĩ marenda gĩtĩ gĩake ateti arĩa magĩtwo nĩ andũ na thirikari-inĩ gĩcigo kĩa Kenya nĩ makoretwo makiuga matingĩenda kũrekereria gĩtĩ gĩkĩ no gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩramemio nĩ ũyũ wĩtagwo Hassan Joho no gĩkoretwo gĩkĩrwo atĩ mũndũ ũngĩ ũrakienda na nĩ arakimereria matane Gladys Wanga kwĩna ũhote kũmũnene gĩtĩ gĩkĩ no gĩkorwo nĩ gĩgagĩkorwo gĩgĩtunyũkithio Kithure Kindiki gũtirĩ mũndũ ũĩ kwa ihinda rĩrĩ no ngathĩti ĩyo nĩ ĩragĩtarĩria ndeto icio ciothe macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ano nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ mĩaka ta ĩrĩ ũguo kuma hĩndĩ ya President William Ruto eranĩire ngathi ya raithi no mũgarũ na ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ nĩ megũthiĩ ũhũthĩri-inĩ wa ngathi mehereire maũndũ ma makara na maũndũ ma ngũ maũndũ nĩ gũcenjia macenjetie na kwatuĩka rĩu na ngathi ĩyo andũ matigũkorwo makĩhota kũgũra kana andũ aingĩ nĩ mekũremererwo nĩ ũgũri wa ngathi nĩ ũndũ wa magoti marĩa matũmĩte bei ĩno ĩkorwo ĩkĩambatĩra thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerera magoti ma ngathi na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũka gũtũma andũ aingĩ maremwo nĩ gwĩkinyĩra guoka nĩ ũgũri wa ngathi andũ aingĩ kũratuĩka rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcoka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara rĩu na gũkĩra mbere ngathĩti ĩrĩa ũroiga atĩ nĩ ũndũ wa magoti maya kũgathĩkwo marĩ maingĩ na kũgathĩkwo marĩ manene nĩ kũrĩ andũ marahũthagĩra ngathi no andũ aya rĩu no macokire kũhũthĩra ngũ matikota rĩngĩ gũkorwo makĩgũra ngathi koguo aya nĩ gũcoka megũgĩcoka ũhũthĩri-inĩ wa makara na macoke ũhũthĩri-inĩ wa ngũ ũguo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ gũcoka tũcokete kũrĩa twoimĩte na ngathĩti ĩno ũroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩno ĩtanaingĩra ũnene-inĩ ona yeranĩire tũingĩre ndeto ĩno wega Kenya no megũthiĩ na mbere na gweterera ngathi ĩrĩa meragĩrwo atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ya raithi rĩu kũratuĩka ona Kenya matiũĩ megweterera nginya ihinda rĩigana atĩa na maũndũ haha nĩ megũgĩkorwo me maritũ tondũ ona mũbango ũrĩa thirikari yoigaga atĩ nĩguo wa kũhotithia ngathi ya raithi kũratuĩka mũbango ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũharagana ũyũ nĩ mũbango wa thirikari ya Kenya ũrĩa arĩ naguo na kambuni ĩmwe ya Saudi Arabia no thengia wa mũbango ũcio wa Saudi gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ũharaganĩte rĩu thirikari ya Kenya nayo nĩ yongereire magoti marĩa metagwo PDL nĩ igoti rĩa petrol
Petroleum Development Levy hari ngathi mbere igoti riri rirari gikiro gia 40 cents kana thendi 40 rigacoka igoti riri kongererwo na gikiro kia 1250% rikoima thendi 40 nginyagia makiria ma ciringi 5 hari orita ya ngathi ne kuga magoti maya kuongererwo ni megutuma bei ya ngathi ikorwe kiambatira na kuratwika magoti maya maratuire maigitwo thi uguo ndoiga marani ma thendi 40 nigetha andu ingi mahote kugura ngathi na nigetha andu ingi mahote kuhuthira ngathi no kuongerera bei ya ngathi ni kuga andu megucoka uhuthiri-ini wango na angi magicoke uhuthiri-ini wa makara muthenya wa ira Nereo Minister wa Energy etagwo Pio Wandai arogete thirikari ni remetwo ni gukinyaniria agreement na kambuni ya Saudi etagwo Saudi Aramco nigetha mubango uria wothe wari ho wa ugacirithia wa ngathi ucoke utuikane no ukinyanire ni gukiuga mubango uyu wothe wari ho wa ugacirithia wa maundu ma ngathi mubango uyu ni guthira uthirite mubango uyu ni kuharagana uharaganite Wandai ni kwali araragia mbere ya committee ya Senate committee ya Energy na ni rorogete deal yo ya Kenya na Saudi Aramco atidekirirwo kiara na ni acokire kuharagana ni gukorwo ati he maundu mamwe magire kuiguithanirio na ni aratagiriria kuiga ati thirikari ya Kenya ni kuona yonire maundu mamwe matingihotekeka thiini wa deal koguo na deal gwikirwo kera ndiekirirwo no tukiuge deal ya Saudi Aramco ni yakirema na he maundu makirema rito thina haha ni ati thirikari ya Kenya ona ndironeka ina wendi wa guteithia Kenya thini guthie na mbere na kuhuthira ngathi tondu ino thirikari ya Kenya yo niyo yukite na magoti maya meru datariria ni kuroneka maundu mothe megie ngathi ya raithi maria president erire ya Kenya maya ni maundu maroneka mari maheni ma kambeini president atanathurwo ni ukuririkana ni igite mutungi wa ngathi wa kiro 6 ati uriumaga ciringi 300 na ni igite mutungi ucio ungithie muno ndugakirie ciringi 500 thutha-ini president ni acokire guka kuga aca ni ona ndiaragia uhoro wa mutungi wina ngathi ndaragia uhoro wa mutungi utari na ngathi mutungi ucio utari na ngathi onaguo wa ciringi 300 nduri wonekana no ningi ona korona wonekane mutungi utakiri na ngathi ukiri wake ndungigiteithia muno tondu ti mutungi ukirugaga ni mutungi wina ngathi ukoragwo wina uteithio no ona muno makiria President kuri mothe murena wa atumia mwaka wa 2023 President no waigete ati magoti ma ngathi ni manyihio nigetha andu aingi meherere uhuthiri wa makara na aria angi meherere uhuthiri wa ngo nigetha andu aingi mathie maundu ni megi kuhuthira gasi no uge ucio wothe ni ucokete ugaitirerwo thi riu ngathiti ni gatariria magoti ni kuongererwo mongereirwo na makongererwo na njira nene muno na magoti maria mongereirwo hari propane na kindu gitagwo butane icio ni indo igiri ikoragwo series cia bata muno guthondeka ngathi icio nicio ciongereirwo magoti giki ni kiundu gia kuga ona bei ya ngathi haha ni gwicoka gutuika ni ongereirwo thirikari ni twire yugite kana ni twire yagite kuongerera magoti ma ngathi ni undu wa gwitigira gucokia mamilioni ma andu uhuthiri-ini wa kiria ndagweta ni ngo na makara koguo thirikari ndendaga kuhutia maundu maya megie wongereri wa magoti nigetha Kenya ingi matigathinekane matigekore macokete uhuthiri-ini wa ngo na makara no rigwanga guku kwa ngo na makara ni ku thirikari irenda gucokia andu tondu ndi yongerera magoti maya ni kuga a Kenya hau niho megugicoka thengia wa kumenyerera maria maturigiceirie gwoka ni uhuthiri uyu wa ngathi tondu ngo na makara uririkane cikiumaga mite-ini na mite no nginya ririte nigetha tuike ngo na tuike makara koguo thengia wa umenyereri wa maria maturigiceirie haha no hari na ugwati wa gucokia Kenya makiria mathina-ini ma kimwiri taria mangikorwo mena mirimo ya mahuri na mirimo iri ingi itagwo ya asthma maya ni maundu macokaga kweheririo ni ndogo ya ngo na makara koguo a Kenya ingi mahota gukorwo magithinekererio maundu-ini maria mangiuka kumahutia gwoka ni ukinyaneru wigi ogimo wa mwiri COFEK ino ni Consumer Federation of Kenya niro igati wongererio uyu wa magoti ma ngathi urahithitwo muno tena wahitukirio uhithanitio ta subsidiary registration koguo ikati kiundu giekirwo kiandikitwo maya ni maundu mahithitwo muno nigetha muingi ndugakuke ati magoti maya ni magathikitwo andu matirendagwo makorwo makimenya magoti maya ni mongereirwo wongereru wa magoti maya kuratuika ona ndwatwarirwo bunge uyu ni undu wekirwo kahora kuhitukira gazette notice na COFEK iroiga ni undu wa uyu ni undu wi mugaru muno ati mendekithia ma article 10 ya gatiba ni moigite uhoro wa maundu ta maya maria mahutitie muingi gukorwo makiigwo utheri-ini no maundu maya makoretwo magikwo na njira iri ironeka ni njira ya nduma ni ta magoti maya marahitukagio mahithanitio na kuratuika uyu ni undu thirikari ikoretwo igika hindira kuma au kuma hindira kwagire na githina gia finance bill koguo finance bill ya mwaka uyu ni uhuthu andu makorwo makihenio mero magoti matirongererwo no magoti makoretwo makiongererwo na njira taici riri igoti ria ngathi riongereirwo na njira teno igoti rigoka rikongererwo rihithanitio koguo maundu ma finance bill andu guka kureherwo magoti maria marahitukio kana maria marongererwo kiundu kiu thirikari ni irenda kwaga gwika ni tondu ni yonire o kuma mwaka wa 2024 andu no makorwo makiamburuka magoti makoretwo
makireho na makahitukio na njira ta ici ndiratarĩria. Igoti rĩrĩ rĩa PDL rĩongereirwo mwaka mũthiru gũtarĩ mũndũ ũĩ, kũratuĩka ona mbunge ndeto ĩno ndĩarĩrĩirio mĩaka mĩingĩ mũno. Igoti rĩrĩ rĩa PDL rĩtũire rĩrĩ thendi 40. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo yũkĩte kuongerera igoti rĩrĩ na gĩkĩro gĩa 1250%. No mũno Oririkane to igoti rĩrĩ rĩa ngathi rĩrĩ ndagweta President Ruto okire akiongerera. Thirikari ya Ruto mwaka wa 2024 nĩ yongereire magoti ma betũrũ kuma ciringi 8 harĩ o rito, kana tuge yongereire magoti ma betũrũ na kĩndũ ta ciringi 8 harĩ o rita. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yongereire igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Road Maintenance Levy kana RML kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 harĩ o rita ya betũrũ, na igoti ũtarĩ rĩgĩcoka kuongererwo harĩ o rita ya dithũrũ. Mbere ĩyo thĩinĩ wa Finance Act ya mwaka wa 2023 thirikari ya President William Ruto nĩ yokire akĩongerera igoti rĩa VAT, igoti rĩa VAT rĩa rũgamĩrĩire gĩkĩro kĩa 8. No thirikari ya President William Ruto yokire akĩongerera igoti rĩrĩ kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia gĩkĩro gĩa 16%, na maũndũ maya nĩmo matũmĩte betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgĩe goro, na tũragũra betũrũ goro nginya gũkĩra mabũrũri ta Uganda. Maya nĩ mabũrũri marĩa mageragia betũrũ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo Uganda nĩ marahota kũgereria betũrũ ya bũrũri-inĩ wa Kenya, magacoka makamĩkinyia Kampala na magacoka makamĩendia raithi ona gũkĩra bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩho nĩ ũndũ wa magoti. Ũnyite haha wega. Kuma President William Ruto aingĩre wabici-inĩ, ongereire igoti rĩa VAT harĩ betũrũ na gĩkĩro kĩa 100%. Akongerera igoti rĩrĩ ndagweta rĩa RML harĩ rita ya betũrũ na gĩkĩro gĩa 39%. Akongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa IPRA, igoti rĩtagwo rĩa IPRA levy thĩinĩ wa betũrũ akarĩongerera na gĩkĩro gĩa 200%. Na rĩu agacoka akongerera igoti rĩrĩ ndagweta rĩa PDL harĩ ngathi na gĩkĩro kĩa 1250%. Stephen Motoro nĩ Secretary wa COFEC aroiga maya nĩmo maũndũ marĩa magagĩtie economy ya bũrũri wa Kenya, tondũ economy yothe ya Kenya ĩkoragwo ĩgĩtwarithio nĩ betũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa betũrũ yagĩa goro kũrĩ maũndũ mathiaga makarema, kana ona maũndũ megiĩ ngarama ya ũthondeki wa indo magacoka gũtuĩka maũndũ macio nĩ mambatĩra, na andũ mũthia magagĩkorwo nĩ indo marathiĩ na mbere na kwenderio goro. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga maũndũ mothe nĩ magĩire goro, na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ kuri maundu marekaga na maundu maya ni maremete ni undu wa uria magite na goro, na ni undu wa maundu maya mothe magathi ma magoti magathi kuratuika ati gwikwo na njira ya thiri. Andu aingi na matiramenyaga gitumi kia ngathi kugia goro. Mutoro roiga thirikari irahuthira ndume eno yothe wa wongereri wa magoti andu matekwirwo nigetha andu matikanegene, andu magaikorwo matiramenya ugathi ukagura kindu goro no ndurerwo niki. Kumbe ni magoti mokire makiongererwo, na magoti maya makongererwo na njira ihana tari ya thiri. Kogwa Kenya ingi ni makoretwo makigura indo na magacigura goro, no matiramenya gitumi gia kugura indo ici goro. Ni magoti makoretwo makiongererwo na njira teno ihana tari njira ya thiri. Dindi Nyoro kiumia githiru no aragwete horo wa kunyihio kwa magoti ma maguta, na koiga igoti taria VAT na igoti ria RML magoti maya macokio haria mbere mari arendaga macokio o haria Uhuru Kenyatta amatigite. Dindi Nyoro ni aroigite nikio a Kenya marenderio maguta goro gukira bũrũri wa Uganda ona bũrũri wa Rwanda. Aroiga ti kindu kingi kiratuma bei ya maguta ikorwo iri iguru bũrũri-inĩ wa Kenya. Ni magoti maya mothe ndakwira makoretwo makiongererwo. Dindi ni aroigite magoti maya nimo mahanite tari kioho na nikio economy itarahota kwarahuka. Economy yageria kwarahuka, maundu mothe magacoka gutuika matirathie wega ni undu wa magoti maria mathite na mbere na kuongererwo. Ru ni rugano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno ya The Standard. Githi na mbere na maria me gatheti-inĩ ĩno, na uririkane ni ndakwira Safaricom ni mokete na mutaratara mwega muno wa gukugitira we muhuthiri wa M-Pesa. Thaa icio guo wariha kindu na M-Pesa, namba yaku ndirithiaga kwanikwo kuri mundu uria wariha, tondu maundu maya ni marakoragwo meho. Ukariha kindu ukagura ukariha na M-Pesa, mundu akagia na namba yaku yothe, mundu ucio agacoka gukuma thutha agakurumiriria ndumiriri agaguthumbura muno. No maundu maya riu matirihotekekaga, no namba ciga no na irithiaga kuri mundu ucio. Koguo giki ni kiundu gia gukugitira kiumite kuria gwa kambuni ya Safaricom. Githi na mbere na maria me gatheti-inĩ ĩno. Riu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ arimũ matanyiheire 3,200 arĩa matigire wĩra kuma mwaka wa 2024 matirĩ mona ona ndururu ya pension, mbeca ciao cia retire. Arimũ aya matikoretwo makiona. Aya nĩ arimũ matungatĩte na andũ matũire menyereketie nĩgetha makorwo makĩiga mũthithũ-inĩ wa gũkanahũthĩra ũkũrũ-inĩ, no rĩu kĩgĩna kĩao kĩa retire kũratuĩka matikoretwo magĩkĩona. Ndeto ici ciothe ciumbũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbunge kũrĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ, kamĩtĩ ya TSC ĩronanĩtie atĩ arimũ 16,000 nĩ matigĩte
marutite wira either na njira ya guthie retire no angi ni gugikua makwite no riu uhoro uria uratumite MPs mone na kanwa ne ndeto cia ati nginya arimu aria mareketie gukua ati family cia arimu acio ni koretwo igitio mbeca kuria gwa TSC na maretio mbeca ati mabe marihe mbeca cigana ona nigetha mone mbeca cia mundu wao uria warikirie gukua na haha niho MPs maroigire giki ona ti kiundu kingiro ni kiundu kiagiriru arimu aguthie retire na okuratwika ni maraigo uria magagitio ati nginya kumwe ni marerwo ati mundu enda kuona mbeca ciake cia retire mabe matware payslip ya mbere biu iria warihirwo mweri wa mbere hindi ira wambiriirie wira wa wari mukerwo ati utware payslip iyo ati nigetha ukorwo kiamukira mbeca ciaku cia retire wathie kwira mwarimu uthomithanetie kuma mwaka wa 1985 akunegererie payslip ya mbere iria aheirwo mwaka ucio wa 1985 nitaigite payslip ino eciritie ati ni akamihũthĩra nigetha oe mbeca cia retire no ririkane mwarimu ti mbeca ciaku aretia mbeca ciake iria atuire eigire nigetha akahũthĩra mbeca icio kũrũini mbeca ici nicio aragagirio akiragwa neane payslip ya miaka 40 ya utungata yake ya mbere ati nigetha amukire mbeca na aria angi mena arimu mareketie gukua kuratwika makoretwo magitio mbeca ati nigetha magikorwo makiamukira mbeca cia andũ ao aria mahurukite cia retire giki ni kiundu kiagagitie arimu na hihi ona twarimu ni andu ingi makoretwo magikaya uhoro wa mbeca ciao cia retire githi na mbere na ngathĩti ĩno uria biashara kũrĩa mwena wa Gĩkomba mũthenya wa ira marokĩrire gũkora ibanda ciao ciothe cigĩtwo thĩ wĩra ũyũ ũrarutagwo ũtukũ kũratwĩka ibanda ciao thoko irathũkagio kana iramomoragwo na bulldozer irarũgamĩrĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa borithi na borithi mararũgamĩrĩra ũmomori ũyũ wothe nĩ marethaĩte wega mena matharaita maritũ gũgĩũka gũkĩa thoko ĩno yothe ĩrarĩ thĩ amwe kũratwĩka indo ciao na thithino ya mĩaka mĩingĩ ĩthinikanĩtio nĩ indo iria irarĩkĩtie kũmomorwo amwe nĩ maraiguĩkire makĩrĩra makiugaga kĩo kĩao gĩothe kĩa mĩaka mĩingĩ nĩ kĩo rĩrathĩ arĩa amwe maroigaga indo ciao irarĩ o thĩinĩ na nĩ kũiywo iraiyirwo hĩndĩ ĩrĩa kũracokire gũtuĩka nĩ kwamomorwo ahũri aingĩ a biashara maroigaga matiretĩkagia maitho mao mathiĩ mona maũndũ ũrĩa mahana na ingĩ no kĩrĩro mararĩ nakĩo na maithori ona angĩ nĩ maroigaga matireciiragia mahota gũkorwo makĩmomorerwo ũtukũ maũndũ maya marambĩrĩirie ũtukũ gatagatĩ gũgĩkinya rũcinĩ thoko yothe nĩ ĩraigĩtwo thĩ marerwo atĩ maramomorerwo ati tondu thoko ĩno ĩ hakuhĩ na rũĩ arĩa mamomoreirwo kũratwĩka nĩ ahũri a biashara a thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya iratũ no abithaa rĩu kũratwĩka nĩ moigĩte atĩ ahũri aya a biashara abithaa thirikari nĩ maroiga atĩ ahũri aya a biashara mamomoreirwo nĩgetha gũkorwo gũgĩakwo thoko njerũ ya kĩrĩu thoko ya ngoroba na makoiga ũyũ nĩ mũbango wĩho atĩ ona thoko ĩno yatũgũkorwo ĩgĩakwo na ihenya na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩronekire gĩkinyitwo mbaru nĩ deputy governor wa gũkũ Nyairobi wĩtagwo Njoroge Muciri deputy governor aroigaga nĩ wega andũ mamomorerwo nĩgetha marutĩre kana mĩrutĩre yao ya wĩra ĩcoke gũtuĩka nĩ yagacĩrithio koguo nĩ aroigaga kĩũndũ gĩkĩ kĩrekwo nĩgetha mĩrutĩre ya wĩra ĩtuĩke nĩ yagacĩrithio deputy governor akoiga kĩũndũ kĩu ndarona kĩna mahĩtia no ateti a mũng'ethanĩro makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũnyamũ mũnene mũno ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard Rĩu bunge nĩ ĩtĩkĩrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩayo gĩa 15 harĩ igana thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom ici nĩ shares iria igũkorwo ikĩenderio kambuni ya Vodacom Group. MPs nĩ maraiyũkirie riboti ya public debt na privatization na riboti ya kamĩtĩ ya finance ĩrĩa yoigĩte kambuni ĩno ya Safaricom ĩkorwo ĩkĩendio na makoiga yendio ihenya no wendio ũyũ kũratuĩka ũraiyũkirio o kũrĩa bunge ona kũrĩ na onda ya igoti ũũ nĩ cira wĩigoti-inĩ koguo na cira ũyũ wĩigoti-inĩ nĩ ũracokire gũtuĩka atĩ nĩ wahĩtũkio nĩ bunge ũndũ ũyũ Karori Omondi nĩ arageretie kũgweta na aroria kĩũria nĩ aroragia kana nĩ wega gũthiĩ na mbere na motion ya ndeto ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno ĩrĩ igoti-inĩ arerwo akire maũndũ moya mothe maracoka kũiyũkio rĩu MPs magetĩkĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩayo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom gũtithia no gĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Njĩtĩkĩria nyambe ngomũkĩrithie ngeithi nyingĩ kuma gũkũ gwa kuranaa na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Tũrathiĩ na mbere na gũthomerwo magathĩti nĩ gatonye wa mbugua mehn kuma kũrĩa studio cia Kameme kayu ka mũingĩ. Nyambe njoe kanya gaka gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ twambanĩrĩria mweri mwerũ hamwe ngahoya atĩ tũthiĩ na mbere o ũguo nginya mũthia. Karibu sana tucoke kũrĩa magathĩti-inĩ Yoha Mũthuri ti gatonye wa mbugua mehn. Korora marĩa me ngathĩti ngwĩciria no tũroe rũgano rũngĩ rũmwe tu ngathĩti-inĩ ya The Standard
nigetha turore maria mangĩ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no tũrĩ hau we mũndũrũme we ũrutaga wĩra na kĩo nĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩno naruta wĩra of course no mũhaka ũrĩ gĩthithina nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩkania nĩ ũndũ wa gwĩtungumania ũgĩethera president wa America etagwo Donald Trump nĩ erĩte mabũrũri marĩa marateta atĩ mena thĩna wa maguta nĩ amerite megerere maguta mao nginyagia njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ya igererio rĩa maguta ya bata ĩtagwo Strait of Hormuz. President Trump nĩ arĩgĩte atĩ mabũrũri maya mamwe marakaya no maya mararĩra ũhoro wa maguta atĩ maguta matirĩ kana maguta nĩ magĩte goro mũno atĩ nĩ akoretwo akĩmera mamũteithĩrĩrie kweheria thĩna ũrĩa wĩho no mabũrũri maya nĩ kũrega maregete magaikara o meroreire bũrũri wa America. Trump akoiga rĩu ndekwenda gĩtango na America gũtirĩ bũrũri ĩkuĩte na mũgongo na atĩ andũ arĩa maraigua atĩ maũndũ ma maguta nĩ macokire gũtuĩka gĩtango mũno ona no mokĩre megĩrĩre maguta mao barabara-inĩ ĩno ĩtagwo Strait of Hormuz. President wa America nĩ kuga aroigire America nĩ ĩrageria kũruta wĩra ũrĩa wĩ wayo no arĩa angĩ makarekereria bũrũri wa America na aroiga rĩu ndekwenda kana ndegwĩtĩkĩra America ĩkorwo ĩkĩrekererio na njĩra ta ĩno. Trump nĩ aroigĩte atĩ mabũrũri marĩa maregete gũteithania nake kweheria thĩna wa Iran kũhinga njĩra ĩno ya ũgereria wa maguta ya Hormuz atĩ aya maguta aya nĩo marakaya mũno na kũiga ona matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩno America matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩno mũno koguo nĩkĩo Trump aramera angĩkorwo nĩ mũraigua maguta nĩ matuĩkire thĩna ona inyuĩ no mũkĩre mwĩgĩrĩre maguta nginya gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Strait of Hormuz. Trump nĩ arongereire atĩ Strait of Hormuz ndĩngĩgĩtuĩka atĩ nĩ thĩna wa America ĩrĩ o nyika o hĩndĩ ĩrĩa America ona matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩyo nĩ kuga noigaga mũtingĩũka muge atĩ mathĩna mothe nĩ ithuĩ tũgũgĩũka rorera na ndamwĩra mũteithanie na niĩ mũtiretĩkĩra rĩu gĩũkĩre na inyuĩ mwĩgĩrĩre maguta kũu angĩkorwo nĩ maraigua maguta nĩ matuĩkire thĩna bũrũri-inĩ wanyu. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kandarathi ya mĩaka ĩrĩ ya mũnene wa DCI wĩtagwo mehn ĩno nĩ kandarathi ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ. Mehn akoretwo akĩruta wĩra na kandarathi tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya retire mĩaka 60. Akinyire mĩaka ya retire o mwaka wa 2024 tondũ record cionanagia atĩ aciarĩtwo Oktoba 1 mwaka wa 1964. Kandarathi ĩno ya mĩaka ĩrĩ aheirwo mwaka wa 2024 na akĩheo maheirwo hamwe na Douglas Kanja hĩndĩ ĩyo Kanja akĩrĩria IG na rĩu Kanja nĩ acokete kwambatĩra ngathĩ no Inspector General wa borithi nowe Kanja ngathĩti ĩno roiga kandarathi yake atĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia o mweri wa kenda mwaka wa 2028. Ngathĩti ĩno roiga atĩ President William Ruto mũthenya wa ira nĩ aracemanĩtie na Minister wa Interior aracemania na Inspector General Kanja maracemanĩtie kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ kũreho kondetwo ĩno nĩyo ĩraragĩrĩrio no mĩario ĩrĩa mararĩtie ĩrĩ o thiri no ngathĩti ĩno roiga atĩ kwĩna kambĩini nene mũno cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũnene wa DCI nĩ kũrĩ na andũ me hakuhĩ mũno na President kũratuĩka andũ nĩ mareka kambĩini cia ũtukũ na mũthenya na mageka kambĩini nene mũno na aya nĩ andũ arĩa marenda Mehn akorwo akĩerũhĩrio kandarathi nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata ta mũnene wa DCI no ho nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthurano maũndũ maya nĩ maratũma honge cia ũgitĩri ciende gũkorwo ikĩbanganio werũ no kũratuĩka atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrakorete President ica ikuhĩ na kĩama gĩkĩ kĩa ODM marakorete President makĩmwĩra nĩ wega President arekererie Mehn akorwo agĩthiĩ retire nĩgetha makorwo magĩbangania wega honge ici ciothe cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa maũndũ o maya ndagweta ma gĩthurano koguo ODM ĩrenda athiĩ nĩgetha makorwo mena kanya ga gũbangania honge ciothe cia ũgitĩri werũ. Ũyũ wa Mehn ona kandarathi yake gĩthiraga nĩ egũtiga kana tuge nĩ egũtũra rĩrĩkanĩtwo egũtiga rĩtwa rĩiyũire maroro atĩ ciana cia Gen Z cianyitirwo mĩgwate mũno arĩ mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa DCI oho hĩndĩ ĩno ya maandamano borithi nĩ macokire kũroreria andũ rithathi makĩũraga andũ ta 50. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũra kĩrĩ ta iroro inene na iroro rĩtarĩ ithaka rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake maũndũ mangĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa wĩ wabici-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũra kĩhana tarĩ mũrigo wĩ ciande-inĩ ciaku mathaa nĩ mathira no ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ atangathĩire aruna President William Ruto kũrĩ kambĩ-inĩ akamatangathĩra bara na koiga aya nĩo mangĩkorwo marĩ kana nĩo mahana tarĩ mũhĩnga wa matanya make ma gũkinyanĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Kalonzo nĩ kũratuĩka ahota gũkorwo akĩorotwo ta mũrirũkia wa bendera wa mũng'ethanĩro wa gũthiĩ gũtitimũra na President William Ruto nĩ aroiga atĩ nĩ amatangathĩire bara tondũ angĩkorwo nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ kũrũĩra gĩtĩ kĩa President andũ aya nĩo magacoka gũtuĩka nĩ mũhĩnga kũrĩ we. Kalonzo akĩaria thikũ-inĩ yake ya thabarĩ kũratuĩka nĩ thikũ ithano ya mũng'ethanĩro kũrĩ kambĩ-inĩ nĩ arerire andũ a kambĩ-inĩ maregane biũ na President na macoke maregane na njaguti ciake aroiga aya nĩo mahana tarĩ endia a rũrĩrĩ. Kalonzo nĩ aroigire atĩ andũ othe arĩa maranyita President William Ruto kambĩ-inĩ nĩ athigani na aya nĩ andũ a kwendia rũrĩrĩ rwa ikamba na aroiga aya kũratuĩka nĩ no marume arigire no matigire kana no makorwo makinyitwo na kirumi na aroiga kirumi kiria gĩkũmanyita gĩgũkorwo gĩkĩmoima thutha nginya rũciaro rwa mũgwanja. Kalonzo mũno hani aragwetire MP wa Kibwezi West wetagwo Mwingi Mutuse ũyũ nĩ watongoretie ũhoro wa kũhagũrwo gwa Gachagua mwaka wa 2024 na no aracokire aragweta MP ũngĩ wetagwo Charles Guna ũcio nĩ wa Mwingi West. Ũyũ Guna
Anale muruna wa Kalonzo arare ba kiama gia Wiper no ica ikuini aracokire gutangatha roiga ni ahutatira kiama giki kia Wiper araruga mwena uyu wa President William Ruto nikio Kalonzo ena mathire maingi muno nake. Kalonzo roiga giti giki kia mutuse ati nigigathurwo mundu ungi na aracoka aragweta muhuri wa biashara wingi mo witagwo James Baruka aroigire ucio no gukorwo ni wokoya giti giki kia mutuse no mutuse nake ni aracokire miario ya Kalonzo aroiga Kalonzo gutiri undu ahana Kalonzo ni gwiciria reciria ena uge ndari na uge ati Kalonzo akahotwo ta kindu gitari kiene aroiga ati maundu macio mothe ma Kalonzo marario ni maundu mahana ta matuhuhu na Kalonzo ni haririe ona kura cikamba gukana korwo ndagaciona maundu mothe magagitaririo ni ngathiti na Daily Nation no ngathiti ni roiga ati governors oringi ni macoketie uge wa ati ni maretio mahaki kuria bunge-ini ya Senate o magithiaga na mbere na gutetera Johnson Sakaja uria uramemetio na inyita Sakaja we ni aracokire kwiyumiria na retwara nginya bunge ya Senate na aracoka roiga kana arahutiriria no ende gukorwo agithie thiini wa cikaro iria ngitwo ni bunge ya Senate na aroiga agate arandikaga guthie cikaro-ini cia retego cia Senate ati tondu governors ni makoretwo kana ni marutite ndumiriri makoiga matirithia mbere ya Senate mbere governors ni moigite ati ona maheo thama jikuria Senate matiricoka gucitia ni maroigaga ni makoretwo makiagagio anga ni makoretwo magitio mahaki maundu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru no ririkane gukorwo kiingira thiini wa thoko ino itu thoko ya Raita guku ni gwa kurana nyambe gucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo tugikumenyithia maria mauma magathiti-ini muthenya wa umuthi o ringi Nigikeno giakwa kuona ati nitwambaniriria mweri mweru reke tutwarane oguo ngina ukinye muthia oguo niguo magathiti ma muthenya wa umuthi mekuhanaga na tuguthomagirwo ni muthuri ti gatonye wa mbugua mehn reke tucemanie muthenya wa rucio o haha guku gwa kurana gwendithirie muthenya mweru muthenya mwega urendwo ni andu wendwo ni indo na wendwo ni mwene nyaga. Kwa heri kwa sasa, tupatane hapo kesho.